Na nĩkĩo wonire rĩngĩ andũ marahandĩte mbegũ ĩmwe ĩheanĩtwo ĩgakorwo ĩkĩte atĩ. Wa kerĩ, nĩ ngũria arĩmi na ngũcokeria Kameme ngatho harĩ article mwakabire ũhoro wa conservation agriculture. Mũrĩmi ũtacimbĩte to mũhaka acimbe. Angĩhota kũbieka mũgũnda ũcio, to ta rĩu tũngĩrora ũnjĩtĩkĩrie tĩri rĩu ta ũyũ ũguo Alfred angĩtwara ũguo, rĩrĩa wa woya tĩri ũyũ ũgunyu ũrĩa ũrĩ kuo ũrakorwo rĩu waũrehe kariũa goka ũgathiĩ. Rĩu handũ ha ũguo rĩ, mũndũ nĩ abieke, tondũ rĩu ũguo ndũgatukanie tĩri, ũcimbe wenje marima o harĩa kĩ, harĩa ũrahandĩra, ũcoke mahuti macio ũmare gatagatĩ-inĩ. Rĩrĩa kwaura kagĩa ũgunyu. Kahinda kau twauga atĩ nĩ kũrĩkoragwo na icio twĩtaga na gĩthũngũ consecutive dry days. Yeah, rĩu tugaga kĩrĩ ũguo. Thikũ icio irũmanĩrĩire gũtaurĩte rĩ, ũgunyu ũcio ũgakorwo kĩ? Nĩ ngatho. Nĩ wega mũno. Ũcio nĩ Paul Mũrage na nĩ wakĩigua nĩwe ũrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ rĩera, nĩwe director gũkũ kaunti ya Murang'a. Na nĩ aratarĩria akoiga atĩrĩrĩ, arĩmi nĩ tũtige kurugania tĩri na njĩra ya gũcimba, to nginya tũcimbe, na nĩ ũhoro wa ma ũguo aroiga atĩ Kameme TV nĩ twĩrĩga kũmũrĩka ũhoro wa kĩndũ gĩetwo CA farming kana conservative agriculture, ũrĩa mũndũ atarĩmaga no wenje marima tu, ũite mũhu na gathumu kanini ũkorwo ũkĩhanda, ũgacoka ũkaiga kĩndũ gĩetwo dry mulch kana mahuti marĩa momũ, na hau irio ciaku nĩ igũtuĩka cia kũmera. Na wa mũico nĩ atĩ, nĩ waigua arauga atĩ mbegũ ĩrĩa ĩkũhandwo kũrĩa Kĩarũtara gwa Kariũki wa Kĩarũtara, na mbegũ ĩrĩa ĩkũhandwo kũrĩa Kĩru kwa Mũcaimo wa Njeri, na ĩrĩa ĩkũhandwo gũkũ Kongo-inĩ kwa Joyce wa Mama nĩ tofauti, na kwa ũguo mũrĩmi ndagateng'erere kũhanda ataranĩirie na maabithaa a ngirigaca. Na njogu ũtangĩkorwo wĩna kĩũria handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi, ona gĩthomo kĩu onokorwo no ndagĩka nini mwatũthomithia mwĩna mũtaramu ũcio wa rĩera, tondũ ona ithuĩ nĩ tũrebangaga ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhanda, no rĩu nĩ tũgweterera mataro mao tũmenye nĩ atĩa. Kuma Murang'a ndĩrathiĩ nginya kũrĩa mwena wa Uasin Gishu kũrĩa ndĩracemania na Duncan Wanga. Itakĩũĩ nĩkĩ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũnyitanĩre na Duncan Wanga. Rĩu mwaro nĩ waku. Nĩ wega mũno Njogu, ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu, na ndũngĩgweta Uasin Gishu ũtagwetete ũhoro wĩgiĩ mahenya, tondũ gũkũ twĩtagwo the city of champions, tondũ gũkũ nĩkuo njorua iria muonaga TV-inĩ igĩthiĩ gũtherema kũrĩa thĩ ng'ima nĩ ũndũ wa mahenya makoretwo marĩ. Na ũmũthĩ ndĩ kĩharo kĩrĩa gĩtagwo Kipchoge Keino Stadium, kĩrĩa kĩanjĩrĩirie gũthondekwo mwaka wa 2010 na mwaka wa 2017, makiuga nĩ magũthondeka kĩharo gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩa ikĩro iria ciganaire kana cia thĩ ng'ima, nĩguo mathako maingĩ marĩa monagwo thĩ ng'ima makorwo me haha. Na 2017 magĩka Olympics na magĩthura timu ĩrĩa yathire gwĩka wega mũno kũrĩa Olympics. Na haha ndĩ thaa ici nĩ kĩharo kĩu, na mwena ũyũ ũrona ũyũ wa ũmotho nĩ kũrĩa andũ mabataire gũikara, ũrĩa gwathondekirwo mwaka ta mĩaka 3 ũguo mĩthiru, thutha wa contractor kuga atĩ ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ na mbere gũthiĩ gũthondeka kĩharo gĩkĩ nĩguo gĩkorwo kĩrĩ kĩa ikĩro iria cibataire. Ũguo contractor ũrĩa warĩ Mũchina nĩ wabataire gũthondeka kĩharo gĩkĩ gĩothe, no agĩcoka agĩtunywo contract ĩyo tondũ gwatuĩkire ndangĩhota gũthondeka kũringana na ihinda rĩrĩa rĩigĩtwo, na akĩhota gũthondeka mwena ũmwe na agĩtiga. Ũguo contractor atatũ makĩheo kĩharo gĩkĩ gũthiĩ na mbere gũthondeka. Na thutha wakwa haha ũbataire gũthondeka handũ ha gũikara o ta hau mwona thaa ici, no gũkinya thaa ici contractor ũrĩa waheirwo hau ndarĩ arahota gũthondeka mwena ũcio, na nĩ twetereire tuone kana nĩ agũthiĩ gũthondeka, tondũ thutha wa Amina Mohamed gũka ta mĩeri 2 mĩthiru ũguo nĩ augire by Dithemba ĩgĩkinya kĩharo gĩkĩ gĩbataire kĩrĩ gĩkorwo gĩ kĩrĩku nĩguo kĩhote gũthondekwo kana kũhũthĩrwo kũharĩria timu ĩrĩa ĩgathiĩ Tokyo mwaka ũcio ũroka. Na haha gũkinya thaa ici nĩ tũrona mwena ũcio ndũrĩ ũragĩthondekwo, contractor ndarĩ aroka, tũtiramenya nĩ rĩ agoka, na tondũ twakĩrirwo mbeca cikĩrĩ kuo na mabataire gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũthondeka. No harĩa harathiĩ na mbere gũthondekwo nĩ mwena ũyũ wa pavilion, harĩa andũ mabataire gũikara, kana anene kana arĩa mabataire andũ arĩa a ikĩro cia igũrũ mabataire gũikara hĩndĩ ĩno ya mathako, na gũkorwo bataire gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo press room, harĩa andĩki a mohoro mabataire gũikara. gũikara na kwĩrorera maũndũ matigaine. Ũguo nĩ gũthondekwo nĩ mwaka ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũthondekwo o kahora o kahora, tuone kana Dithemba gũkorwo kwarĩka gũthondekwo kĩharo gĩkĩ. Na nyeki, nĩ ũrona nyeki ĩno ĩho thaa ici ĩbataire gũkũrwo na gwĩ contractor kuma France aheirwo wĩra wa kũhanda nyeki ĩno thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, na nĩ kĩharo gĩbataire gũkorwo kĩrĩ kĩa igũrũ mũno mũno kũringana na plan ĩrĩa ĩrĩho. No kũringana na Amina Mohamed maugire, kũringana na mapu ĩrĩa tuonire ya mũico, kũrĩ indo imwe irutĩtwo, rĩu tũtiramenya kana gĩgũkorwo gĩ kĩharo ũrĩa gĩbataire gũkorwo kĩrĩ kana gĩthondekwo ũrĩa gĩbataire gũkorwo kũringana na mũbango ũrĩa warĩho, tondũ marakiuga budget ĩrĩa yarĩho nĩ yanyihirio hanini, na thaa ici tũrerwo budget ĩrĩa ĩrĩho nĩ mirioni 17, akorwo ndirahĩtia mũno, ĩrĩa ĩbataire kũrĩkia kĩharo gĩkĩ nĩguo gĩkorwo kĩrĩ kĩa ikĩro iria ibataire. Na haha thaa ici nĩ ũrona ateng'eri nĩ maragĩteng'era thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, na matibataire gũteng'era thaa ici tondũ nĩ gũthondekwo kĩragĩthondekwo kũringana na contractor arakiuga andũ no magĩtihio nĩ ũndũ wa indo iria ciahota gũkorwo igĩtigwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kipchoge. Ũguo tũrona akorwo maũndũ nĩ marathiĩ ũrĩa mabataire, gũgĩkinya Dithemba tũgũkorwo twĩna kĩharo kĩega ũrĩa kũringana na mũbango wa thirikari. Na thaa ici twĩna ateng'eri arĩa tũgũbataire kwaria nao, no tũtirenda gũthũkia program yao ya mahenya kana ya gũteng'era, ũguo tũtigũkorwo tũkĩaria nao thaa ici, na tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau nĩguo tũkorwo tũkĩaria nao mathaa macio mangĩ makĩrĩkia kwĩharĩria, tondũ magũkorwo magĩthiĩ gũteng'era thĩinĩ wa Diamond League ici itigaire iria ciranjĩrĩirie wiki ĩrathirire, na nĩtũronire Akenya aingĩ magĩka wega mũno mũno thĩinĩ wa mathako macio. Tũgũkorwo tũkĩmũrehera ũhoro wĩgiĩ mathako na ateng'eri thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu mathaa macio mangĩ kana harĩ mohoro macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngĩgũcokia studio. Nĩ ngatho mũno Duncan Wanga, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ kĩharo kĩu nĩ gĩgũkorwo gĩgĩcokererio gĩkorwo gĩgĩteithia. Ndakorwo ngĩrora mbica ĩyo ndaririkana maũndũ makoragwo mena ũtiganu. Wambui Mwangi wa Wokabi atũrehera andũ me kũrĩa mũgũnda makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩera na nĩ ũrĩa megũthũkũma, na hau nĩho mekuona ũboco wao. Nao acio tuona marahanyũka, na hau nĩho megũthũkũma me kĩharo-inĩ kĩu o me mũgũnda, o ta ũrĩa tuona Wambui Mwangi wa Wokabi arĩ mwena wa mũgũnda. Kuma kaunti ya Uasin Gishu ndĩrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa Wahu wa Ngũgĩ aratũrehera ndeto ĩna kĩeha makĩria, especially ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩikarĩirwo nĩ mũtũrĩre makĩria, na nĩkĩo ngũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe itegũtarĩria makĩria kwĩ Wahu wa Ngũgĩ we mwenyewe, tondũ nĩwe wĩ harĩa ground atũtarĩrie maũndũ maikarĩte atĩa. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ Wahu, na maũndũ maikarĩte atĩa? Andĩ mwega mũno Njogu wa Njoroge, na gĩkoretwo gĩ kiumia kĩmwe gĩa gũkĩhurũka, na ndagĩcokereria na ndeto ya kĩeha ũguo wagĩkorwo ũkiuga. Ndĩ itũra rĩa gũkũ nĩ Karatina, nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Karatina, itũra rĩa Ragati, kũrĩa njũkĩte gũgĩtĩka mbu ya bamĩrĩ ĩmwe, na ta kiumia kĩmwe ũguo kĩhĩtũku Njogu wa Njoroge ndakorirwo ngĩkĩamũkĩra thimũ, no hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩrĩ mũciĩ, ndakĩrwo atĩ gũkĩ mũtumia wagĩkorwo agĩteithĩria nyũmba, akĩhera mwana nyũmba nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarĩ na ũndũ angĩhota gũgwĩteithĩka. No igũrũ rĩa ũguo Njogu wa Njoroge, ũcio tiguo thĩna mũnene, gũkĩona mwana nĩ kĩrathimo. No igũrũ rĩa ũguo ciana iria ingĩ ciothe arĩ nacio Njogu wa Njoroge kwa ihinda rĩrĩ, nĩ ũndũ nyũmba ĩrĩ na nduma nĩ tũngĩaingĩra kuo thĩiniĩ, mũroreri wa Kameme TV ĩyo nĩrĩo ũrĩa gũkĩhana, ciana ici irakomera wheelbarrow, tondũ ithe arutaga wĩra wa gũkua indo na wheelbarrow, nĩ mũthuri wa akĩrũgamirio wĩra, arakĩingĩra wĩra wa gũkua indo na wheelbarrow, na ndakĩrwo nĩ mũthuri ũmwe wa itũra rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, nĩ wĩra wa kĩbarũa akoragwo akĩruta wa gũkua ngũ. Ndikwenda kwaria mũno, reke njarie na mũtumia wĩ hakuhĩrĩria haha maitũ. Ũyũ nĩ mũtumia ũkoragwo aikaraga thutha wa nyũmba ĩno, na koguo nĩ neighbor yao. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩikarĩte atĩa, na we ũkũnjĩrĩte atĩ we nĩwe ũmaheaga irio na nĩ ũmarehagĩra gĩa kũrĩa, hihi maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa maitũ? Reke njuge aya nĩ neighbor ciakwa, na rĩrĩa mokire haha nĩ njũyaine na mũthuri ũcio nginya mbere ĩyo kũringana na ibarũa iria arutaga. Koguo rĩrĩa okire haha niĩ nĩ ndanyitanĩire nao kama kawaida ta jirani, No nĩ ndonaga situation yao ti njega no niĩ naniĩ ngakorwo ndirĩ na ũhoti wa kũmateithia ũguo mũno. Rĩu nĩguo tũraikarire o ũguo mena mathĩna mena mathĩna o mũthuri ũcio agĩthiaga ibarũa ona niĩ ngĩmaneaga kĩrĩa ndĩrona. Na rĩu mahinda ma mũico mũtumia nĩ ndonaga nĩ mũritũ, no niĩ ndiahotaga kũmũria mũthenya wake wa gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũrĩkũ tondũ ndonaga toĩ. Niĩ rĩu ndĩna haha thutha ũguo ngĩatũra rũkũ nĩrĩo ndaiguire oiga mbu. Oiga mbu nĩ ndateng'erire mũno, na ndateng'era ngĩũka ngĩkora mwana nĩ aumire. Ndakora mwana nĩ aumire ngĩoya kĩrĩa kĩarĩ hakuhĩ ngĩamba ngĩoha mwana, na nĩ tondũ ndiarĩ na ũmenyo wa kũgĩithia mũndũ mwana, niĩ nĩ ndetanire neighbour ciothe gũkũ itũra na andũ marĩ kanitha ingĩ, na nĩrĩo ndathire ũguo ngĩthiũrũrũka ngĩona mũtumia ũmwe haha na twĩ nake haha, ngĩmwanĩrĩra mũno ngĩmwĩra wũi ũka, nĩ amoyo nake, ngĩmwĩra mũtumia rĩ nĩ agĩire mwana ĩ na mwana ona nginya ti muohe kĩndũ, ti mũtinie ũkai mũnyonie ũrĩa rũrĩra rũtinagio. Nĩ okire na ihenya mũno nake, na agĩteng'era akĩhũrĩra arĩa angĩ thimũ marutithanagia wĩra nao, na nĩguo mokire tũgĩtinia mwana rũrĩra, rĩu na tũkĩmuoha arabu akĩhũra thimũ, rĩu nĩrĩo moire mwana na nyina wao makĩmũtwara thibitarĩ. Reke njarie na mũthuri ũyũ wĩ harĩa. Njogu Njoroge ũcio nĩ mũtumia ũikaraga haha thutha na nĩ akĩũĩ bamĩrĩ ĩno wega makĩria gũgĩkĩra andũ arĩa angĩ othe. Mũthuri ũyũ ndĩrenda kwaranĩria nake nĩ oĩ mũtumia ũyũ ũyũ wa gũkũ arauga nĩ amũĩ kuma arĩ kairĩtu kanini. Kuhĩrĩria haha. Hihi ũndarĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũkinya atĩ ciana ici nĩ irakomera wheelbarrow nĩ kwaga itanda na kwaga wĩki, hihi thĩna nĩ kĩ? Reke njuge mũirĩtu ũyũ thĩna, ti thĩna, thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ we mwene akĩaga hinya wa kĩmwĩrĩ nake mũthuri akĩaga hinya wa kĩwĩra. Koguo rĩrĩa moyanire maikarire rĩu tondũ nĩ gũtiranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ kũringana na kĩrĩa kĩreka atĩa na kĩrĩa kĩnini kĩroneka. Na toguo Ngai nĩ amarathimĩte na ciana nyingĩ tondũ nĩ amahe rĩu mena ciana ithano haha marĩ ũguo ndagĩka ĩno. Na rĩu tondũ ciana nĩ kĩrathimo rĩu mathĩna maingĩ nĩ atĩ mokaga nĩ ũndũ ndũrahota gũkinyĩria kĩrĩa andũ arĩa wĩnao ndũrahota kũmakinyĩra kĩrĩa ũreka atĩa kũringana na kĩrĩa ũrona. Tondũ mũthuri arutaga wĩra wa gũkua gũtika nĩ arigicũ kana hurumbarũ. Rĩu nake nĩ mũndũ wake wa moko nĩwe ũmũtindĩkagĩra rigicũ ĩrĩkũ. Rĩu nĩwona nĩ harĩa kĩbarũa kĩonekera kĩrĩa marona nĩko makũrĩa. Rĩu so no nĩ ndakena tondũ no moka kũmeciria ũhoro wao tondũ Ngai nake arĩ hamwe na inyuĩ. No nĩ wega atĩrĩrĩ, o ũguo moka kũmarehe ũteithio na kũmarora rĩ, Ngai nake no akũmũrathima na amwĩke maũndũ mega. Gĩkeno nĩ atĩ ciana ici nĩ igũteithĩka nĩ nyingĩ tondũ hena nginya kamwe kahithĩtio kwa mwarĩ wa nyina harĩ tũtũ enatuo na rĩu nĩ kĩrĩa kĩoneka nĩkĩo marĩaga. Njũgũ Njoroge rũgano rũrũ nĩ rũritũ na mbere ya ndĩkĩtie ica ikuhĩ kana ta mweri ũmwe mũhĩtũku ũguo gavana wa kaunti ya Nyeri nĩ akorirwo akĩrekereria CHVs arĩa marĩgĩthiaga matũra-inĩ gũgĩkorwo magĩteithĩrĩria andũ kana kũrora maũndũ ũrĩa magĩikarĩte matũra-inĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda kwaranĩria na ũmwe wao ũrĩ haha ũrĩa kũratuĩka nĩwe wateithirie bamĩrĩ ĩno na hihi atwĩre ihinda rĩrĩ kwĩna COVID-19 hihi maũndũ maikarĩte atĩa, nĩ challenges irĩkũ maragerania namo, agĩtwĩraga hihi bamĩrĩ ĩno akinyire gũkĩmenya ũhoro wayo atĩa. Wambĩrĩirie na marĩtwa maku maitũ. Nĩ wega, marĩtwa makwa nĩ Nyagũthi wa Gacerũ, ngakena nĩ Ngai kũmũrehe gĩikaro gĩkĩ, gĩikaro gĩkĩ nĩ gitũ, tondũ area ĩno yothe nĩ itũ, na nĩ tũnyitanagĩra wega na arĩa mekuo, mostly atumia, tondũ rĩrĩa tuona mũndũ ũmwe mũhinyĩrĩrĩku, nĩ tũhotaga gũikara thĩ na kwaria, tũkahota kũrehe okorwo nĩ marigũ, kana kĩndũ kĩngĩ ciana ingĩrĩa. Tuge andũ aya nĩ mokire magĩthamĩra haha, na rĩrĩa twaikarire tũkĩmenya me gũkũ, nĩ twageririe gũka gũkũ na kuona condition ĩrĩa marĩ, tũkĩona okorwo nĩ ta mũtumia ndarĩ 100% tondũ ti ndaikarĩte wega, na okorwo nĩ mũthuri no ibarũa athiaga tũkamwĩtĩra ciĩbarũa, okorwo nĩ ngũ cio agathiĩ akauna, agathiĩ ageka ũrĩa. Na ta rĩu mahinda maya kwĩna mbura ona rĩrĩa kũraikarĩte na COVID, wĩra ũcio nĩ ũramũgitagĩra hinya. Ithuĩ nĩ tũrokaga tũrĩ atumia tũkarehe marigũ kũndũ gũkũ, na nĩrĩo twamenyire mũtumia nĩ mũritũ, na tũhana ta CHV nĩ twamombораicire na tũgĩũka itũra rĩrĩ na tũgĩkora mũtumia ũyũ ndathiaga kiriniki, na tũkĩoya ikinya na tũkĩmũtwara thibitarĩ. Twamũtwara thibitarĩ agĩcoka akĩheo kiriniki ĩngĩ na agĩthiĩ kiriniki ya gatatũ. Ndahotire gũthiĩ tondũ arĩ mũhinyĩrĩrĩku, na rĩrĩa niĩ ndaumaga kanitha nĩrĩo mũtumia ũyũ neighbor wake okire akĩnyanĩrĩra Akĩnjĩta na niĩ ngĩhota gwĩta arĩa marĩ gũkũ othe, na rĩrĩa twokire gũkũ twambĩrĩirie kũria nũ wĩna thimũ ĩna toci tũmũrĩke, tondũ mwana harĩa arĩ arĩ thĩ tĩri-inĩ na nyina nake aikarĩte harĩa. In fact, ona gũtiarĩ nginya na gĩtanda, twacaragia mwana na kũu nguo-inĩ. Na reke tuge kaũntĩ itũ nĩ tũteithĩtie na tũgacokeria ngatho gavana witũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa ithuĩ Frontiers tũraheirwo kiti na tũraheo uniform. Kiti itũ nĩ yarutire wĩra mũnene mũno, tondũ rĩrĩa twetanire andũ othe CHV nĩ mokire na tũgĩteithia mũtumia ũyũ na tũkĩoya mwana na tũkĩmũtwara thibitarĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio athiĩ thibitarĩ, tondũ arĩ ona gathĩna, acoka ndwarĩ na kĩndũ angĩrĩa. Koguo twokire mũciĩ ũyũ tũgĩtana atumia a wendi mwega, tũkĩrehe o kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo. Na mũtumia ũyũ neighbour yake nĩ atũteithĩtie mũno, tondũ mũtumia ũyũ nginya maĩ aratahaga rũĩ ndararĩ kĩ kana kĩ na twana twake. Na rĩu nĩ tũhotete gũikara thĩ na atumia makarehaga kĩndũ o kĩnini o kĩnini kĩrĩa mahotithĩtio. No bamĩrĩ ĩno ĩna thĩna, tondũ o ũguo waigua mũtumia ũyũ agĩrĩire mwana thĩ, ti gĩtanda arĩ nakĩo. Kwanza twathiĩ kũrĩa mũrĩma twerirwo nĩ nurse iria cioitangĩrire mwana, mwana ũyũ nginya ena tĩri na thutha, tondũ akomeirio tĩri-inĩ. Na rĩu nĩrĩo twaugire andũ a wendi mwega mathiĩ magĩre nguo, tondũ ona ndarĩ na nguo nginya cia kũnyita mwana. Na njokerie atumia itũra rĩrĩ ngatho, tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega na Ngai amarathime. Njogu wa Njoroge, nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo marĩ ma kĩeha, na kwĩragwo atĩ rĩrĩa ũkũrĩa kana ũkagĩa handũ kũinũka ũgakoma, ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũcio nĩ mũtumia nginyagia gĩtanda ndarĩ, akinyire ihinda rĩa kũgĩa mwana agĩkorwo akĩgĩra mwana thĩ tĩri-inĩ. Ciana ciake icio 5 ũraigua irakomera wheelbarrow. Mbica icio ciothe nĩngũkorwo ngĩonia mwĩroreri wa Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro hwaĩ-inĩ, nĩgetha akĩone ũrĩa maũndũ gũkũ magĩikarĩte. Na haha nĩho tugaga atĩrĩ, Njogu wa Njoroge, ũngĩkorwo wĩna 2 ũkaheana 1, ti ihinda rĩa gũkorwo tũgĩkarĩha, na nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩnyitanyitia gĩkundo kĩa wendo. Mheshimiwa Karwerũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa magũkorwo magĩgĩkinyia gũkũ ica ikuhĩ. Ndakĩona nĩ akiuga nĩ aragĩũka na ũteithio wake, na mũndũ ũngĩ wothe ũgũgĩkorwo agĩkĩenda gũgĩteithia bamĩrĩ ĩno, nĩ ngũkorwo ngĩmenya ngĩaranĩria na mũtumia ũyũ na mũthuri wake, tũkĩmenya ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩikara. No kwa ihinda rĩrĩ, Njogu wa Njoroge, ndĩrerwo nĩ mwerekeri wakwa mahinda makwa nĩ magĩkorwo magĩthira. Reke nyambe ngũcokerie mwaro, na tondũ nĩ kũraura na niĩ ngakĩũe mbura. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, na kuo gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ kĩroko. Nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngũgĩ, ona kũroka rũcinĩ nĩgetha ũtũrehere riboti ĩyo. Nĩ tũgũkorwo nĩ waruta wĩra mwega, na nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera mohoro macio ona ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩteithia bamĩrĩ ĩyo. Kwĩragwo kenyũ na kenyũ, tũngĩteithania nĩ tũgũkorwo bamĩrĩ ĩyo ĩgĩteithĩka. Kahinda-inĩ gaka ngiuma kaunti ya Nyĩrĩ, ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Naikuru. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcai aranjĩra tũrathiĩ Karĩma Mũtiume, na ndĩrenda tũthiĩ wone maendeleo marĩa me kũrĩa mũciĩ wa Naikuru, tondũ rĩu nĩ mũrĩkoragwo na matinga mandĩkĩtwo Made in Nakuru Kenya. Wa ng'ombe wa Maina, ta tũtarĩrie itinga rĩrĩ twathondeka andũ a Naikuru rĩrĩkuaga ruti ĩrĩkũ kana kũrĩmĩra ruti ĩrĩkũ? Good morning. Good morning, Njogu wa Njoroge. Na ngwĩciria rĩrĩa twĩrĩgaine kwarĩ mweri wa kwarĩ wa kana kiumia kĩhĩtũku, na twakoragwo tũkĩaria ũhoro waigiĩ mũthuri ũyũ kwĩra mwena ũrĩa wa Satellite, mũndũ ũgwĩtwo Peter Nico, na ũrĩa ekire na agĩthondekaga toys cia ngari. Na kũronekana Naikuru iheo bado no irathiĩ ona mbere na gũthundũka, na andũ no marathiĩ na mbere na meciria kana kũgĩa na maũndũ maĩkĩre ya maũndũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, ndĩ gĩcigo mbunge gĩa Thubukia no kaunti ya Naikuru, na kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũraranĩria na mũthuri ũmwe kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa Thubukia, na ũrĩa ũthondekete itinga. Matinga maingĩ tũmenyerete mũno makoragwo makiuma nja wa bũrũri, no korwo mũhũri wakwa wa mbica no akorwo agĩkuonia haha kĩrĩa kĩrathiĩ na no akorwo agĩkuonia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩkĩtie gũthondeka itinga na rĩkarũgama. No ũkaire wone tarĩ kanini gĩkũraiha na kwarama, no nĩ itinga rĩraruta mawĩra matiganĩte ma mĩgũnda, nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria na njĩra ĩrĩa ĩthiranĩte ũrĩa itinga rĩrĩa rĩthondekete ihinda rĩigana atĩa. Thikire ngorwo ngĩnyitanĩra nake akorwo akĩndarĩria. Ũkĩanjia na rĩtwa rĩaku, ũkĩmenyithia atĩrĩrĩ, wa mbere, rĩciria rĩrĩ rĩauma kũrĩa gũthondeka itinga ta rĩrĩ? Niĩ he marĩtwa njĩtagwo Robert Maina. Na rĩciria rĩrĩ rĩa gũthondeka itinga rĩrĩ nĩ kĩndũ ndakorirwo ngĩenda mũno gũkanona ndĩna itinga, no rĩu nĩ ũndũ wa kwaga mbia rĩ, rĩrĩa kũgũra itinga ngĩona kaba thondeke gatinga gakwa nĩguo gĩgakinya mũthenya wakwa wa gũkua ndikanakue itarĩ ndagĩa na gatinga, na tũguka twakwa gagĩtũtigĩra kĩndũ tũrĩonaga tũgakiuga guka nĩ athondekete gatinga. Sababu nene ya gũthondeka gatinga gaka rĩ, nĩ kũrora ngona mathĩna marĩa twĩnamo thikũ ici nĩ ũndũ wa maũndũ ma mĩgũnda, kũrĩma andũ a kĩbarũa kwaga rĩ, ngĩona kaba thondeke gakwa karĩa ndĩhotaga kũhũthĩra kũrĩma mũgũnda wakwa, gũtũgũta tũnyeki twakwa kũu mũgũnda, gaturera ga gũkua tũmahuti, na ndageria nĩ ndakinyire handũ ngĩona kaba ndĩgathondekete. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩgathondeke gatinga gaka nĩ ũndũ wa mawĩra makwa. Tamenyithei ũthondekete ũkĩhũthĩra indo ingĩkũ, nĩkĩ gĩkĩ na kĩ ũnganĩte nginya ũkarũgamia itinga ta rĩrĩ? Haha nĩ indo cia scrap, hatirĩ kĩndũ kĩa nduka haha. Nĩ ũgathiĩ ũkagũra gacuma kamwe ũgoka ũkaiga, ũgathiĩ ũkagũra kangĩ ũgoka ũkaiga. Ndagĩka ya mũico rĩu ngĩnyitithania cuma icio ciothe, rĩu gagĩtuĩka gatinga ũguo ũrakona kahana. Haha hatirĩ kĩndũ kĩa nduka, no indo cia scrap ciothe. Ũhũthĩrĩte ihinda rĩigana atĩa gũkongania ũguo na gakarũgama? Indo ici gũcokanĩrĩria nĩ njoete kĩndũ ta mwaka ũmwe kũgũra kanyamũ kamwe kamwe ngĩigaga, no rĩu gũikara thĩ rĩu gũgathondeka rĩ, ũcio woire mweri ũmwe thikũ 30. Nĩ mawĩra marĩkũ karakorwo gakĩruta, kana nĩ mawĩra marĩkũ ũrakorwo ũkĩruta nako? Nĩ gatũgũtaga nyeki, nĩ gakururaga mĩtaro, he kanyamũ ke harĩa mũngĩenda gũkona no ndĩmuonie ga gũkurura mĩtaro. Nĩ karĩ gaturera ke harĩa, gaturera kau nako nĩ gakuaga nginya thimiti 15 nginya 16, no handũ hena handũ gekwambata mwambato ũtarĩ mũnene mũno rĩ, nĩ gathiaga na thimiti 10 nginya 12. Kũrĩma nĩ kararĩma kana ithuĩ tũkĩitinga nĩ rĩa kũrĩma? Nĩ karĩmaga. Ta rĩu gacembe kayo nĩko ndĩrenda gũthondeka, keho nĩ niĩ itarĩ ndĩragathondeka, no ga gũkurura mĩtaro ya kũhanda kau nĩ karĩku na gakarĩkia gũkurura. Ũngĩtua kũigĩrĩra kana tuge rĩu nĩ ũrenda gũthondeka matinga ta maya maingĩ, ũngĩoya ihinda rĩigana atĩa na ũngĩkorwo ũkĩendia? Ta rĩrĩ rĩngĩkorwo rĩgĩkinya mbia cigana? Ndamenya Njogu wa Njoroge nĩ mũrĩmi kũrĩa Karĩma Mũtume na matũra mangĩ, angĩbatara ta gaka ũngĩmũkinyĩria na mbia cigana? Rĩu gaka ndingĩmwenderia, no angĩenda gake no ndĩmũturĩre, na nĩ gekũrĩa kĩndũ kwanjia ngiri igana rĩa 70 nginya igana rĩa 50, ndĩmũturĩire maũndũ mothe ndĩkĩtie. Ya maguta gatinyuaga mũno, tondũ ta rĩu ingĩkĩra itangi njihũrie nĩ gekũrĩma nginya kuma rũcinĩ nginya kĩndũ thaa 7 ũguo. Ciana ciaku kana bamĩrĩ yaku oro ũndũ ũmwe na andũ aya mũkĩrigainie, rĩciria rĩrĩ marĩona matirona ta ũranjirie kũhũthĩra kĩrĩa kĩnene? Ta mũndũ wanjia kũra njĩra nene kĩrĩa gĩkĩ ũrathoma? Aingĩ nĩ mokaga makauga nĩ gatoĩ, angĩ makauga nĩ ngucagia bangi, no rĩu ĩ ngakiuga reke ngucie bangi yakwa no thondeke kĩndũ kĩrĩa mũrĩcoka kuona ndagĩka ya mũico, no rĩu nĩ makinyĩte andũ makona ti bangi ndagucagia. Wĩ gũkũ wĩra-inĩ kana gũkũ matũra-inĩ kũrĩa ũraikara gũkũ Thubukia, andũ nĩ marakũhe mawĩra ma kũruta nako wĩra? Mũno mũno. Nĩ gakuĩte kwanja ta mbaũ rĩ, tondũ gũkũ nĩ kũrĩa andũ aya matinangagia mbaũ na kĩrĩa na power saw. Rĩu wĩra ũcio nĩguo karaheo tondũ nĩ karakua buti 400, mũrigo ũngĩkuo nĩ bunda, rĩu gaka nĩ karakua mĩrigo ĩrĩ ya bunda ĩmwe. Nĩwona, na gakorwo nĩ faster na nĩ karagĩra handũ hanene. Haya, thimiti gũkũ nĩ kara supply thimiti. Mũndũ akĩenda gũthama ta rĩu aya mathamaga, mũndũ ũtarathiĩ kũndũ kũnene, nĩ karahota kũmathamia na gakathamia indo icio ciĩ safe. Akorwo nĩ ta mũndũ ũrenda kũgĩrĩrwo tũbũri handũ, nĩ tũracipaki harĩa turera-inĩ, na nĩ gegũkua makĩria ma mbũri ona hakuhĩ 20. Ona. Hihi tũgĩtiriha vision yaku kana ũrĩa ũrona hana ũthondeki ũyũ in the near future nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ wagacĩria kĩroto? Rĩu haha rĩ, future yakwa ĩrĩa ingĩenda rĩ, nĩ ndige ngumo njega na ndige kĩndũ andũ makonaga na gĩkahota gũteithagia andũ. Wanyita? Mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge, nĩ ũrona mbica icio iria ũrathiĩ na mbere na kũrĩ mũhũri wakwa wa mbica. Ũyũ nĩ ũthundũri, ũyũ nĩ ũgĩ, na ũrĩa thirikari nĩ ũkũririkana nĩ ĩkoretwo kũhĩtũkĩra mũbango wa KYOP, ĩkoretwo ĩkĩhũra mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na Kenya, ĩkĩmahũra njeki na kũnyitĩrĩra ũgĩ wao kana ũndũ ũmwe na ũthundũri wao, wĩra wao wa moko, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa matarĩ na mawĩra na makorwo makĩamũkĩra mawĩra. Ũyũ nĩ mũndũ ũronekana no arũgamie itinga, ona hihi angĩkorwo akĩhotithio makĩria, no akorwo akĩrũgamio na inene makĩria, na rĩkorwo rĩkĩruta wĩra makĩria ũrĩa gaka gatarĩ. atangĩruta no haha akinyĩte nĩ ũndũ wa kũhũrĩrwo mũhano. Tũkehoka thirikari ona mũingĩ wa matũra maya na makĩria na thirikari ĩno ya kaunti ya Naikuru nĩ gũkorwo ũkĩhũra andũ mata ya njeki nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩheo ta gĩkĩ nĩ gĩathiĩ na mbere na gũkũra na akorwo hihi agĩtambia ũgĩ ũyũ kũrĩ andũ angĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndeto ta ĩno nĩ yathiĩ na mbere na kũgacĩra. Ũcio nĩ mũtwe namo kuma kaunti ya Naikuru, no tũgũthiĩ na mbere na kũkũmenyithia mangĩ maingĩ o ũrĩa andũ a Naikuru marathiĩ na mbere na gũthundũra. Ĩno nĩyo kaunti 032. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ wĩtwo Njogu wa Njoroge rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Njogu, no gakinya mũtiume gaka kũrĩ we Njogu. Nĩ ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina, nĩ ũgĩ mũnene mũno wĩna mũthuri ũcio, na ũngeithĩrie andũ a Subukia othe. Rĩrĩ rĩngĩ mũrĩigua Naikuru nĩ twathondeka ndege, twanjia na itinga, mũkũigua ndege ica ikuhĩ. Thank you wa Ng'ombe wa Maina, ona kũroka nginya kũu mwena wa Subukia. Reke njikũrũke nginya kũrĩa kaunti ya Mombasa harĩa Ndegwa wa Gathũngũ aratũmenyithia na gũtũhe ũhoro makĩria ũhoro wĩgiĩ mũthigiti ũramomorirwo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ndegwa wa Gathũngũ, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra rĩu mwaro nĩ waku. Thank you mũno Njogu wa Njoroge wĩ kũu studio, ũgathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩkithia ndurumeni ya Kameme TV thĩinĩ wa mwena wa Kisauni, na nĩ mwena itũũra-inĩ rĩa Gutatu kũrĩa kwĩna thĩna wa mĩgũnda kana mũgũnda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ aikari a Gutatu mokĩra na kĩmako kuona atĩ mokĩra mĩgũnda ĩrĩa maikaraga kana mũgũnda ũrĩa makoretwo magĩikara kwa ihinda ũkoretwo ũkĩrigicĩrio nĩ gĩtang'a kĩmwe gĩtekwenda kũmenya kana kũrĩ andũ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda ũyũ kũrĩa squatters aya metĩkĩririo Nĩ pole sana, tũrekere nĩ ũndũ wĩgiĩ ndeto ĩyo, mĩtambo yahagũka oro rĩmwe, na nĩ njũĩ Ndegwa wa Gathũngũ nĩ agũkorwo agĩtũrehera mohoro macio mathaa macio mangĩ. Rĩu ndirakĩona harĩ ũndũ ũngĩ tiga kuga tigwo na wega, thiĩ na wega, itigiragia andũ makonana angĩkorwo nĩguo Ngai witũ abangĩte mũthenya wa rũciũ, na tũgakorwo oro haha nĩgetha tũkũrehere maingĩ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ona nginya kaunti citũ nĩ tũgakorwo tũgĩcicerera ũguo twacicerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha bundi witũ wa mĩtambo, arĩa othe manyitĩrĩire ona ningĩ arĩa angĩ manyitĩrĩire mĩaro o mũndũ hake hake nĩgetha ũmemerekie ũgũkinyĩre, na handũ-inĩ ha Wangeci wa Kariũki, niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, ngĩkwendera irathimo cia Ngai itwarane hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Tindia thayũ, nĩ tũkwendete.